Tabarĩra ĩyo ĩrugũrĩtio na muoroto wa gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ arĩa magũrĩte nduthi no matirĩ na marũa ma gũcitwarithia nĩ magĩa na marũa, nao arĩa matarĩ na ũmenyo wa gũtwarithia ngari nĩ magĩa na mathomo nĩguo mahote gwetha mawĩra meka kĩgeranio na macoke maheo marũa. Andũ acio twahota kũrũnchi nao kuma Mawingu, kuma kũrĩa Kanyĩrĩ, kuma Karuguto, kuma Karaũ, kuma kũrĩa Mũnyeki, kuma Mũiri, othe tũroete andũ atano na nĩ othe megũkĩte andũ 100 na next time twahota kuongerera ona arĩ makinye 500. Ndamerire apart of gũthaka mĩbira tondũ tũmahete mĩbira mĩingĩ mũno na tũkamehe nguo cia gũthaka, tũkĩmera nĩ tũgwetha program ĩmwe ĩkũhota kũmateithia. Mbeũ njĩthĩ nĩ morĩtio kuoya kamweke kau nĩguo megĩre na marũa ma ũtwarithia wa ngari, na oho makorio meyũmbe ikundi-inĩ nĩguo magunĩke na tabarĩra ingĩ cia mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩno. Twĩta department ya youth nĩ tũrenda kwambia kũhutia youth more directly na kuma impact na skills, tondũ skills nĩ kĩndũ gũtũra nakĩo maica-inĩ maku mothe. Koguo nĩ tũrabanga ũrĩa tũkũhota kũmahe grants cia 50 o mũ youth. Arutani rũhonge-inĩ rwa kothi cia gũtwarithia ngari maugĩte mathomo mau nĩ ma bata mũno nĩguo gũtigĩrĩra matereba arĩa maretĩkĩrio gũtwarithia ngari thutha wa gwĩka kĩgeranio kĩa NTSA marĩ na ũigĩrĩrĩki nĩguo kũnyihia mĩtino ya barabara. Ukitoka pale uko tayari kwenda kuajiriwa kazi kwa sababu tumekupea mpaka license. The smart DL tutakupatia na utakuwa ready kwenda pale nje na kupata kazi. Utakuwa umehitimu kabisa. Andũ ethĩ arĩa matanyĩtwo kũgunĩka na mũbango ũcio nĩ maũgathĩrĩirie makiuga nĩ ikinya inene harĩ o gũthondeka mũthingi wa gwĩkũria. Nĩ tugĩte nĩ tũkenete twĩta youth na mbeũ njĩthĩ ya Karaũ Ward nĩ programu ĩno ĩrehetwo nĩ thirikari itũ ya kaunti, na ũndũ ũrĩa tũngĩenda kũma-promise nĩ tũgũthoma na nĩguo rĩrĩa kwaumĩra chances cia wĩra tũgakoragwo twĩna driving license ĩrĩa ĩkoragwo nĩyo indo iria ikoragwo igĩbatarania. Shukuru sana kwa sababu ya MCA wetu ambaye amekuwa mwanga katika maisha ya wanayouth wengi, na tunashukuru sana kwa sababu mahali tumefika na yeye tutasonga mbele. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Tuji drive na